Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio RAILA ODINGA augĩte MIRURUNGANO ĩrĩa matabanirie kiumia kĩhĩtũku yarĩ o meharĩrĩria kwambiriria mũthenya wa RUCIU MIRURUNGANO ĩno ĩgĩtanywo gwakĩrĩria makĩria. Jeshi ya baba! ODINGA augĩte gũtirigĩria rĩa kũmaguoyohia rĩ kũmarigĩrĩria gũkarika barabara-inĩ akĩũria arũmĩrĩri ake makeyumĩria na njĩra nene. Wananchi sasa wanachukua mamlaka mkononi mwao, sio sawa? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono nione hapa? Kazi ile tuko nayo ni kidogo. Ni harambe ya kumsukisha Zakayo ashuke chini. Tulimpatia notisi ashuke akakataa. Wakati wa kumshukisha kama wananchi umefika. Pia hata polisi wetu wao wenyewe wanaumia. Kwa hivyo wasije wanatupatupa tear gas ovyo ovyo. Kesho Kamukunji itakuwa kila mahali Kenya hii. Watu wametuambia kwamba Kenya ni kampuni na wao ndio wenye hisa na sisi sio wenye hisa. Kwa hivyo wanaweza tuwekea kodi kwa nguvu. Kuanzia leo tumesema tumechoka. Hĩndĩ ya MIRURUNGANO wa gatano kiumia kĩhĩtũku, ngari ya RAILA nĩ yatharĩkĩirwo na rithathi, ũndũ ũrĩa augire yarĩ njama ya kũmũruta muoyo, agĩtarĩria mũbango wa gũthitanga maabitha a borithi arĩa mahũthĩrire hinya mũkĩru hĩndĩ ya MIRURUNGANO ĩno. Mĩario ya RAILA ĩgĩthukĩrwo ritũ nĩ mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karũa. No amount of shooting, tear gas, or even assassination will stop the march of history in this country. However, we intend to move to court and institute prosecution against individual officers who are involved in unconstitutional and illegal actions. I want to remind the armed people, the police, that what we are doing is for you as well. Avoid being used to wage war on the people. And remember, when you do that, as our leader has said, we will come for you. Mũthenya wa ira igoti nene nĩ rĩrongereire ihinda rĩa kũrũgamio kũrutithio wĩra kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, thirikari ĩgĩtanya kũgathĩka magoti kĩhĩri kũhĩtũkĩra watho ũyũ. Magoti maya arĩ mamwe ma maũndũ marĩa Azimio ĩratetia. The process we are engaging in is about the deliberate policy decisions by the Kenya Kwanza regime to make life unbearable to a great majority of Kenyans. Hamwe na MIRURUNGANO ĩno atongoria a Azimio no magatongoria mĩhang'o ya kũngania thaĩri cia kũregana na wathani wa President William Ruto ũrĩa maugĩtie tuĩkĩte wa kũigio terwo thaĩri milioni 1.2 arĩcio monganĩtie gũkinyanĩria na rĩu. We are aware that Kenya Kwanza has questioned where we will take the signatures and the legality of the exercise. We don't expect them to understand. They don't understand the people's power as at now, but with the time, they will do. Hĩndĩ ya MIRURUNGANO ya kiumia kĩhĩtũku, andũ 6 nĩ mateire mĩoyo yao na angĩ makĩgurario ũru arĩ nĩ hamwe na maabitha a borithi.